Muriega riki. Nimwanyona. Ndutananyona. Sawa. Ndio Josega tutura. Ndona tare Nyandarua iki haha. Tondu riu gavana haha. Atiguo. Gavana wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua, seneta wa Laikipia. Maundu mothe ni rĩu ũmũthĩ tugire atĩrĩrĩ, ti ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa ciama, nĩ gwĩciria ũhoro wa rwĩmbo. Nĩ gwĩciria ũhoro wa kĩ? Ũguo tũtikwenda kũmenya kĩama kĩrĩa mũndũ ena kĩo nĩ rwĩmbo tũkire handũ harĩkũ, na nĩ ngũina rũmwe rwa mau mau. Muthenya ũyũ nĩ mũnene, gũtiguo na mũthenya wĩ mũnene rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ mwana rĩ, rĩu nĩ atuĩkĩte mũndũ mũgima. Ona inyuĩ rĩ, nĩ mũkũgimara na nĩ gũkũgĩa na aini handũ harĩkũ, ona atongoria handũ harĩkũ. Rĩu rĩ, kũrĩ na thĩna gũsapoti aini, kũrĩ na thĩna, ndũngĩenda gũsapotwo na thĩna guoko igũrũ, ena thĩna sapotwo. Nawe rĩu rĩ, tũrenda tũsapotane, na nĩkĩo twĩ haha tũnyitĩrĩra Gatutura komboke, na ndĩrahoya Jose wa Gatutura, mũgithi ũyũ warurumia rĩ, ndũkĩrurumia ũthiũrũrũke centro yote wambĩrĩria kũrĩa Nyandarua. Gathiguo nĩguo gathiguo, twĩ hamwe, nĩtũkũnyitanĩra mahinda mothe. Ngai amwĩke wega, amũtongorie, ona maica maritũ hamũtikamake nĩ gũkwagĩra. Gathiguo ona ndithũra yagĩa goro nĩ gũkwagĩ gĩtiguo, ona maũndũ magĩra Ngai arĩo kuo na arĩo gĩtĩ-inĩ. O toguo seneta auga haha, ona niĩ ndĩkĩrĩ na kamũcango, ndĩkĩrĩ na kĩ? No rĩu rĩ, Jose tiraitauma na taimu rĩ, aya marahũra rũhi haha rĩ, mangĩanjĩkĩria kanyamũ masapote wa Gatutura. Ũrĩa wĩna cio ngaci, ũrĩa wĩna kokaci, ekũrehe haha na gavana ambĩarie. Gatutura njeci ĩno ndĩngĩkena ũguo nĩ ũndũ wa kũrwo ũguo, onakorwo nĩ kabinje maikie. Ona niĩ rĩ, ngũkĩruta igana rĩmwe ĩ, igana rĩu mũcoke mũnjĩkĩrĩrie. Thank you so much. Nitaka nione chairman. Wapi duru ya chairman wewe? Muokana jirana nio gusapoti Gatutura re aumete kuna Nyandarua na nikio tokete ithuothe gavana seneta
ona ciamani nĩ mwamwona nĩ mwona ciamani onake upete oku na nĩ tũracokia ngatho nĩ Jose tondũ Jose akorwo harĩ andũ magathiĩ igũrũ kwa Ngai nĩ Jose tondũ nĩ arenda kuoya arĩa angĩ arĩa mena talenti na matirĩ na hinya nĩguo hau nĩ wega he mũndũ wĩna talent akorwo wĩna talent onanie ũguo nĩkĩo twĩ gũkũ Jose atongorie na ithuĩ tũmume thutha mũndũ wothe wĩna talent tũmũhe nafasi nĩ manyita niĩ ta ngavana wa Nyandarua-rĩ nĩ heanĩte Jose athiũrũrũke Central yothe na Kenya ng'ima agĩethaga andũ arĩa mena talent na nĩ tũkũmũ support inyuĩ nĩ mũra support nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Nyandarua nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Nyandarua nĩ twakena mũno nĩ ũndũ ũguo mumĩrĩte na tafadhali oguo mwĩrwo mũndũ wĩna thumuni wa ciringi wa ithano to support talent ĩno tondũ Kenya nĩ kũĩkaine kwĩna talent Nyandarua Cash Crop itũ nĩ kũina Murang'a Cash Crop nĩ kũina ona Kiambu na tũrenda andũ acio mokĩre naguo twĩ hamwe rĩu niĩ naniĩ no ngũgĩ-support Jose tũkĩanjĩrĩria na hathio tũkũrekeria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũ-support na akorwo he mũndũ wa Nyandarua wĩ haha a-support niĩ nĩ ngũruta ciringi 300,000 aya na hena mũndũ ũngĩ haha ũranyongerera 100,000 no kũrathiĩ wega nĩwona ciamani ndarĩ itherũ no ciamani ndarĩ itherũ Jose nĩ egũtobora kana ndegũtobora nĩ egũtobora ithaũthiĩ wega rwĩmbo hau na ihenya he kĩondo aya Jose rwĩmbo tũine Ngai mwega we mũtangĩri wa indo amũkĩri magongona manoirũ Ngai ũrĩ mbere tũtinĩ hotorĩrũ Ngai mwega mũndũ ũraigua nĩ egũ-support Gatutura nĩ ũke haha Mũjesu nakorwo nĩ kũbũrĩ mũini nĩ mwega onakorwo nĩ kũbũrĩ onakorwo nĩ kũbũrĩ support wa Gatutura onakorwo nĩ kũbũrĩ rehe kĩra rwĩmbo Jose kĩra rwĩmbo Ngai mwega we mũtangĩri wa ita